Rĩrĩ tharĩkĩra ya Itoi irathi na mbere na kuongerereka mũhaka-inĩ wa kaunti ya Meru na Isiolo. Gĩkundi kĩmwe gĩa atumia a kũiga thayũ kaunti-inĩ ĩyo nĩ gĩkũmithĩtie tharĩkĩra ĩrĩa ĩrekĩkire barabara-inĩ ya Isiolo gũthiĩ Merti, kũrĩa mũrutwo ũmwe aroragirwo. Mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi kĩa Form 3 ararĩ mũrutwo wa thukuru wa St Paul Kiwanja na ararĩ thabarĩ-inĩ ya kuinuka rĩrĩ arutwo me rutha. Sasa tunakemea kama kina mama jambo ambalo lililotendeka kwa mtoto wa St Paul. Tunapatia pole zetu kwa shule na mzazi wenye alikosa mtoto. Tunakashifu mauaji ambayo yameweza kufanyika katika kaunti hii yetu. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩcakaĩte na famĩlĩ ya mũrutwo na cukuru wa St Paul Kiwanja na maroria thirikari ĩmateithie harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo ya Isiolo. Maroga ona athii makoragwo hatĩka-inĩ nĩ Itoi ici. Inamaanisha kwamba kila gari iwe inakuwa na askari ndani, jambo ambalo leo hii nchi yetu tungekuwa ni uhuru wakati hii wa karne ya 21 hatungekuwa tunapitia changamoto ile inapitia. Tharĩkĩra ĩno yũkĩte mĩeri ĩrĩ kuma Sheikh wa Pakistan ũrĩa wacerete mwena ũcio kũragwo nĩ Itoi na maroria aikari a kaunti ĩno kũnyitanĩra na rũhonge rwa kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo. Vijana wote wa Isiolo County, tafadhali tuache kujihusisha na mambo ya banditry na tuache kujihusisha na mambo ya uibaji wa mifugo kwa sababu inasababisha ukosefu wa maisha na inatuharibia future yetu kama kizazi kijacho cha kaunti hii ya Isiolo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Muthoni wa Gacathi.